Igongona-inĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa familia moja, ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũhithũrĩtie atĩ kũrĩ na namba nene ya ciana cirĩ na wathe wa meciria kumana na aingĩ gũtiganĩrio nĩ famĩlĩ ciao na gũcoka kũhahamwo nĩ arĩa mamakuhĩrĩirie. Ciana cirĩ twĩna namba nene nĩ gũkorwo mũciari-inĩ special, ũgakora ciana icio nacio ci special nĩ ciragerera challenges ta defilement tondũ nĩ maratikirwo nĩ andũ advantage. Rĩu mwana ũcio akĩreho arehagwo through the office of the kuria kwa children's office. Mũmbunge Njoroge Kũrũria ũrĩa ũcerete mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga atĩ he bata thirikari ĩyũkie ũramati wa mĩciĩ ĩno nĩguo ona kũhũthia ngarama nene ya gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka ngarama ingĩ. Mbaru mũbango wa thirikari wa kwĩharĩria kũrĩna mĩciĩ ya children's homes ĩkorwo ĩkĩoywo nĩ thirikari na mũno gũkorwo na gĩthomo gĩa free kuma natharĩ nginya university, tondũ mwana cost yake nene ya kũmũrera nĩ gĩthomo, na rĩngĩ irio na irio itikĩaga mũno Kenya, gũtirĩ thĩna wa irio mũno, na njuge atĩ nĩ ndanyita mbaru ũhoro ũcio na ngauga thirikari ĩharakicie ũhoro ũcio wa kuoya mĩciĩ ya children's home. Ciana cia mũciĩ ũyũ igĩkenerera icera rĩrĩ na kũria atongoria aingĩ mamaceragĩre kaingĩ. So as you can see, MP decide kukuja familia moja children's home to show love and to show how people should share. Na as you can see, watoto wamefurahia sana juu unaona kitu ya kushare watu furahia. Sherekeange hata kama si huko wangeweza kufika huku washerekee. Hiyo ni kuonyesha peace, si kusherekea kwenu peke yenu, unaweza sherekea hadi na watoto ili watoto kufurahia. MP witũ Kũrũria nĩ acora mbica njega mũno tondũ ona ikaria gũkũ kĩraĩ matireciretie mũheshimiwa no arehe birthday yake gũkũ, no ige gũkũngũĩra na ciana cia ndigwa, na ũndũ ũcio nĩ tũhotete mũno hamwe na ikaria gũkũ kĩraĩ. Gũkĩrĩ ũguo mĩciĩ ĩno ĩkĩrĩkana ĩrĩ na moritũ kĩhĩri makĩria ma gũtigĩrĩra ciana nĩ cirona gĩthomo hatarĩ mĩhĩnga gatagatĩ-inĩ ka moritũ mangĩ. Gĩkenete nĩ tũrugĩte cabaci na tũkarĩa na tũgathĩnja twĩ hamwe tukĩmonagia, na nĩgetha onao tũmomĩrĩrie na tũma-inspire tũmonie nĩ kũrĩ na mũtũrĩre metereire wĩ mbere yao. Maũndũ tũragerera especially school fees nĩ koragwo a challenge mũno. Ciana citũ cithomagĩra day school na primary mathiaga public school bado, na twĩna me university. Ũcio nĩ ararĩkirie hena wĩ Kigari TTC, twĩna ũngĩ wĩ Nazareth, na hena angĩ mararĩkirie last year arĩa marajoini mwaka ũyũ college. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna challenge ya school fees, na tũngĩhoya andũ a wendi mwega arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria thabarĩ-inĩ ĩno ya gũteithia mwana nĩgetha matuĩke a gũtuĩka indo njega mũtũrĩre-inĩ. Ngiriboto TV kuma familia moja Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.